Ni waki wambĩrĩirio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na mĩeri 6 thutha wa waki kwambĩrĩrio ndũrĩ warĩkio Aikari kuma ituura rĩrĩ rĩa Mugumo magĩteta amu gũtirĩ ũgarũrũku o wothe monete na oho matirĩ maheo kanya ga kuheana mawoni mao megiĩ waki ũyũ. Participation haikufanyika. Sisi hatukuhusishwa kwenye ujenzi wa hii barabara. Contractor mwenyewe hata hatumjui, hatujawahi muona. Tumeitisha mara nyingi tuwekewe billboard pale, particular zake zikuwe pale ndio tujue contractor ni nani. So hata hatumjui, hatujui hata tunaweza peleka malalamishi yetu wapi. Aikari ituura rĩrĩ maugĩte nĩkĩha kuona matiagaga kũrĩha magoti matiganĩte ma thirikari no ĩndĩ gũka nĩ kũhingĩrio motungata matiganĩte ta waki wa barabara maratigwo mataiganĩire amu barabara ĩno ũrĩa yakĩtwo ngari ndĩngĩgerera rĩrĩa kwaura. Mbeca citũ ciratũmĩrwo ũru nĩkĩ? Mũkenya wothe o harĩ ciringi 100 thũkũma 30 cithiaga kwĩ magoti. Magoti mau nĩmo magotũrutĩra wĩra ũyũ. Ma nĩ magoti maitũ, ici nĩ mbia citũ tũthũkũmaga, ĩno nĩ thigino itũ. Wĩra nĩ ũrutwo wega. Nĩ ndute wĩra no ti njega. Tondũ kũmwe nĩ ta tĩri waitĩtwo. Atĩ ona ngari kũngiura yũke no ĩgere kũndũ ĩtangĩkamũka na haha ũguo mbere. No rĩu ĩngĩitwo yothe nĩ tũgũkĩona nĩ kwegega. Kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa matũũra matiganĩte, Aikari maugĩte matigũtiga gũthũrima waki nginyagia rĩrĩa ũgatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari gĩtikũhũthĩka ũru. No nginya tũhakikice atĩ kandarathi ĩno nĩ yarutwo na standard iria ciagĩrĩire. Kandarathi ĩno nĩ ya services iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa BQ nĩcio cikũheanwo. Na kũngĩkorwo kwĩna mathĩna mothe nĩ tũkoretwo tũgĩtana mĩcemanio. Na mĩcemanio nĩ tũkoretwo na Aikari gũkũ tũkĩrana hana ti heke wega kuma signboard gũcoka gũkũ korwo nĩ mwena wa drainage na barabara gũkorwo ĩnjari ũrĩa ngari igĩrĩ cikũhĩtũkana na koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũkũrũgama bara-inĩ ĩno nginya rĩrĩa kandarathi ĩno ĩgũkorwo nĩ yarutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gavana wa Kiambu Bwana Nyoro nĩ wĩrĩga kũruta statement ũkoiga atĩ gũtirĩ mbeca ikũrĩhwo contractor ũtarutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na atĩ Aikari a kũu nĩo mekuga bara ĩyo nĩ yakwo kũringana na kwagĩrĩire. Ũrĩa tũroria nĩ atĩ contractor ũyũ rĩ nĩ ekũrĩhwo mbeca ici kana ndekũrĩhwo. Aikari a rĩu matigĩtwo makĩũria atongoria ao mekinyie mwena ũcio nĩguo kwĩyonera kũrĩa waki ũkinyĩte na gũtigĩra mwene kandarathi ĩno ndakũrĩhwo atarĩkĩtie wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.